Okay. And even this habit ya ndu gukonjaga mbia ukirutira mundu wa Ngai atiru enda kurathima mundu wa Ngai no nginya ukunjio gutari kuyoraia. It's wrong. Okay. No uthi ukaracie ukunjite mbia. Ate nginya uramikunja nginya ore nginya muthuri uyu ndarahihi. Ona mo mara no umukunjire mbia. Ukunje mbia ugo munengere. Ndungikunja. Ikanga. Ni ukuri kinengero tamburuki ni ko ni urenda kwegania. Kiu nikio kiugo ngwendaga. Ni tamburukia niguo. Wekira bahasha ritia kuhinga. Wekira bahasha ni kuga atiriri no watenga. You have separated that from your money. Niguo. Ciakuri cikare muhuko ko wekira gacibu wekire gacibu ko ni kuhawoaga. Ona mutumia ku ndungi kunjambia ugo munengere. Kana kihi ukinyitire besho gukunja, but people do ne kumarutire that habit. Ati ukirathima mundu wa Ngai ni gukunja kunjaga mbia. Wira uria munene muno aca cimarutaga rwa gukunjura mbia. Niguo. Neo nerigo tender. Ati na gucihura bathi. Ni. Actually na kanitha ikivetwo ri ni mekwenda magirio kamutuko kau. Nona ati weterera ndaingira matatu go njikarite thi uka make sure waikara thutha. No pastor mwathani agoco nigetha ngurihire tigiti. Niguo. No karaihia ndeto. Kana uka make sure ni waikara mukawa o make sure uraria we handle ngororete uguo. You know, you should even come there uge kiria wahuthira nego kurihira. Niguo. Na ti kwaririria ndirariria hunjia. That is the kingdom policy. Niguo. The thing Niguo. Mundu wa revote ona no kia kuhoya mutumia. Ni. Agure waigwa muhunjia ke wa mutumia. Ithe wa mange nguragia atiriri. Utuhe nyina wa fresh yai. Turathi kiungano na guku Naivashai. Na tugikara matuko matatu. Ndwe ruhoithagia wega. Ringi ukona mutumia akuokete na tufisha marahuragwo magika ma. Na muthuri wa kanitha theitha ndisi. Ugoto na uhoya mutumia kwa muthi conference. Ndio kunjaga mugurukiwe. Ndio already ne mo discuss na mutumia. We ni agutite. We bishop ungi ukohoya mutumia. Muhoya rutha na wekire ingi guikia. Koko ndukigacoka. Ni jagirwo gugutia na ndie nginya indo ciaku. Very true. I need to respect and honor you. You get that? Niguo. Ngai arogoco. Amen. Yona koya thimu ateta ujigite thimu haha wigite thimu haha ugithii uguo ni ndimirorire. Adina gutigira. Niki urarora? Tuni tumituko tiuru muno by the way. Kana wajetia ndakuonia mbica ngakoraga ni uthirio biu. Nginya ndirenda kuona giki ciothe ci guku. Ndonaga andu ukiandika message ni ararora. My phone is not your phone. Wĩ mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO K kana Simon Kabiru Maina ejo ingi matiwirigu na nindakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform ini no itu kana YouTube ini no itu Ngai atuhete SYMO K TV kana SYMO K official na ngwiraga ukiigua wi haria hagirire gucokeria ngatho ni undu wa subscribe. May God bless you so much na nituthiete wega na ngauga Ngai akurathime na gwike wega na nguririkania ati broti ria ndirakwenderia ciana nyuki no ndirathie na mbere guguthinga na guguthingata ngakwira witikire kuigithia na project ino tondu ngwiraga tiri nduteaga na handu ha turakwenderia broti ici ni handu hega kundu kwina thitima kundu kwina mai kundu kurakura wega na kundu gugukura wega muno na ni njui miaka igana ona riu kumania na thaa ici broti icio ni ugathie kuria bei wigue cina bei ya iguru muno uguo hinde-ini ria turakwenderia raithire itikira kuigithia tondu broti cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 180 na ngwiraga ni 50 by 100 jihuru wega na ngwiraga ndakwenderia 180 nducokaga gwitio mbeca ingi cia taito ciake wari ha 180 we no taito ugweterera so she including indo icio ciothe cirabatarania na wenda guthie site no gubangana mugibanganaga na ofisi broti ici ndirakwirire to nginya ugure cash ikorwo ndoi na 180 no ugure na installment plan na niyo ukwamba kuigira 50 then balance urihe na mieri 6 installment plan yukaga 210
na riu nduri gwika uhure namba eno ya tayari Lands and Housing moja na muthuri wetagwo Kamori 0715999909 na nĩ ngũraga no ũhũrĩra wahũrĩra niĩ ngũkũhe map na ikorwo wĩ kũnene ũkorwo wĩ nja ya bũrũri andũ a Gulf andũ ana gũkũ US UK kũu guothe hurai na mbeo kana hihi ũngĩkorwo rĩngĩ no wahũra namba ĩyo waga kũmĩnyita just chat me on WhatsApp oni text ũnjĩre ngũtũmĩre map ngũtũmĩre ũcagũre tukiarie hau we uguo nguhe mitaratara ya kuriha wakiriha nguhe rithiti nguhe agreement maundu mau mothe marika tuhe mweri umwe tukurehere map tukurehere title that is title na title ndakwire ni utumagirwo nginya we hari ori uguo mutikaigue guoya ona hanini na riu ndina ndungata ya Ngai Bishop Shamana ni atwikite murata witu muno riu na ni atwikite umwe wa guku gwitu na tondu ni aragitutara na agatwareria maundu mega agatubundithia maundu ma Ngai maundu ma guikara guku thi turia tukimenyagirira uthingu wa Ngai na reke ngwire na ndigũkũgathĩrĩria tondu wi haha andu aria ngoretwo ngi interact nao uhoro wigie kana uhoro wigie ungai ri ni na maundu ma guku thi ri ni ndĩrona wi strict muno heither tona goki entertain mithingi nä ramakania humete ku otherwise kuhana atia ndindire kuwega edi riu miaka ya waganu tukihereirio ni ithe witu au ni hega riu thengira kuhonoka na kwenda Ngai ri miaka ĩyo twehereirio niguo na niwe itherũ nĩ mehia na Ngai ũrĩa tũhonoketie ndo itherũ na nĩ ndanakwĩra nature does not entertain jokes okay riu uhoro wa Ngai ni ukwenda mundu wina seriousness not kuga ati ndungitheka niguo ndungitura actually Jesus he impressed people Jesu mekire yake ya mahundu ri he impressed people not kuga ni aganaga no okay. no impressing people ti kuga wagane tondu tariwo no ngirora atumia aria mahuraga umaraya ri ni mamukuhagiriria niguo motia wa igoti you know niguo he was able to blend with people tondu okete gucaria aria ehia niguo ngorako ni njega SYMO muthe ndiramenya witagwo Kabiru njitagwo Kabiru Thimioni Kabiru kwanza baba njitaga Thimioni kana Kabiru wa maina nikio maundu maku me marungireruo ritwa ni rihanaga mwene tondu gathimaga urungaru eronga morungaru andu eri matingithie rugendo matari kiriko niguo two can never walk together unless they agree unless they are in a covenant true ne ugoti munene muno muthuri na mutumia magikania nyumba na matire kirekaniro-ini niguo meshinga upande maikaranagia kihiko gitagwo kamwi risk ti kamwi stay kamwi risk so there is no covenant because what is a covenant today ne agreement between 2 or 3 parties niguo na ndahuthira pate hegitumi pate tono ikorwo iri andu nguruke kundi kia andu niguo na Ngai tugitwarana nake we need to twarana nake twina kirekaniro niguo na gutire kirekaniro gatagate ka Ngai na Saitani wa mbere Saitani ndagitikira okay there can never be a covenant between the devil and God na retwa ria Ngai ria kirekaniro ne kwanjiriria the Lord okay the Lord God riria Bible irauga God Saitani oi Ngai Ngai tu okay just God means Elohim eternal creator niguo riria retwa Lord rioka ri kirekano ni giatonya niguo and no na riu macio ni maretwa meri niguo because the word Lord Lord irarugamirira mwathi okay riria turauga the Lord Jesus Christ tugwetete utatu mutheru okay tugwetete ithe tugwetete mwana tugacoka tukagweta roho mutheru niguo Kristo ritwa ria Jesu ndoe ne Jesu ritwa ria Lord ne Baba mwathi okay na rio ritwa ria mwana Jesu roho mutheru ne Kristo niguo and they are inseparable. They are three inseparable. Okay. Ndungĩmategithania. Riu
maturanagia maria tatu utatu mutheru ni undu wa kindu gitagwo covenant. There is a covenant, abiding covenant. Niguo na kirikaniro o giothe kimaintainagwo ni andu ni undu wa andu gukorwo me loyal. Ni hokeku. Waga kwihokeka kirikaniro niguthiraga niguo. Na ungirora njara ici ciakwa heane demonstration haria hothe he kirikaniro ni hari kigongona. Twambiri na kigongona. There is altar. Where there is a covenant, there is altar. There is roho uria monitaga. Oko ti roho wa Ngai, ni roho wa Saitani. Then hari muthinjiri yoko ti wa Ngai ni mundu mugo, na mundu mugo ni priest wa Saitani. Then hari the offering, the burnt offering. Magongona majino. Kana okorwo ti burnt offering re ni muhothi yendera. Then the last one karaga kari ni covenant ni gwikira seal niko kahuraga rubber stamp gwetekaniria na ndaheana na ciara for simple illustration nigetha andu mataukwo. Na maybe no wega gucokera tondu no nioma where there is altar joke na githungu where there is altar there is a spirit and there is a priest and there is a burnt offering all offering and the last one is a covenant. Now, reto covenant na githungu ni kuga testament, promise, all vow. Na nikio wonaga twina New Testament and the Old Testament. We have Old and New Testament. Na Old Testament is a type and shadow of the New Testament. Na Ngai nigetha tutonyie kirikaniro ine to ni Ngai wa kirikaniro. God is a covenant keeper. God. Nekio okuona aumirire ithe witu Abrahamu niguo in Genesis 17 akemwira iya ndugetigire nie ne ndithia mbere yaku niguo Ngai uri uthia mbere itu etagwo Jehovah Shama. Now the word Shama itari na Jehovah ni ritwa ria mundu. Samuel wa keri 15 yaragia uhoro wa 10 heroes of David umwe wao etagwo Shama. No rulia kirwo Jehovah it changed the meaning. Meaning yagacenjia biu. Kogwo the Shama is a person ni ritwa ria mundu. Umwe wa the mighty men, the men of Viro aria mari Marwagira Daudi. Then from Jehovah Shama, Nenga Yurodia Bereito. The Lord who is there, the present God, Yahweh, that means Shama. Nanebega Gai Agagotogo, Todoge Mandekaga, Mitokaya, or Nido Totogoragia, Agemaga to Maduda, to Agugo Togodio Nengai. Oriaweta go Jehovah Shama. Na marito mane ma covenant tene de siria marito mane ma kolino no to ne ondaigua makeri horo wa Jehovah Jireh no ne wega if you are a child of God na we Ngai na ni umenyete Ngai no akirekano no avatara kumenya marito ma Jehovah kogwo ritwa ringi ni etagwo Jehovah Nisi, the Lord my banner uria unduagira no atuikaga mukuruiriri woya moko iguru wa sarenda you know nduri ndui kwiruirira niguo tondu andu aingire meruagira kwiruya ni kuga atiriri ni gutwara mundu gwa cifu then Jehova ndagituika Nisi utoro-ini waku ni wendete mathitanga muno ni wendete guci you know all those accusations you must drop them down nigetha Ngai aingirire akuruirire mauru ni maingi makoraga andu aria mure indi Jehova ni amaruagira ni amaru you know Jehovah Nisi urio turuagira he's a Lord of war niguo woya federa yake na iguru it means no atonya kirekaniro nake tibio riruaga niguo ni riruaga no riruaga niguo Zakaria 4:6 says it's not by might nor by power but by the Spirit of the Lord niguo then nietagwo Jehovah Jireh. You are reading the same. Jireh nekuga ageboga Jireh Jehovah Jireh nekuga Ngai mwioneri niguo riria Abraham athia kuruta igongona muruwe amuririe dadi ndurume igongona eha Abraham akemwira the Lord will provide na kirima kiria
Abraham aruteire igongona ona muthe gitagwo kirima kia Ngai bwioneri tondu hone Ndrume yonekanire ni kuririkanie muthenya wa rucio ni Thursday ni thigũkũ nene muno mabũrũri ma Europe thigũkũ itamburitwo muno gukira ici ingi ciothe thigũkũ ya Jesu akiambata a session of Jesus agicoka matu-ini andu aingi matitamburite no muthenya ucio ni munene muno niguo na ngwĩciria ni tukwenda kuririkana muthenya ucio na ithuĩ tugie na ũguũrio ta ũcio wa andu a Europe maheagwo nginya holiday kuririkana rĩrĩa Jesu ambatire igũrũ niguo agicoka kũrĩ ithuĩ their session day so Jehovah Jireh provide na maritwa maya ndĩrahũthĩra rĩ they are two-way traffic Ngai ndangĩtuĩka Jehovah Jireh na wewe nĩ wĩcaragĩria atĩ ũrateng'era nau he mũganga rĩu ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie atĩ mũndũ nĩ gũkĩra na kũgũrũ kwarĩo tũtiĩtĩkĩtie kũgwĩra kũnyitithania waya twĩhokaga Ngai tũtiĩtĩkĩtie kĩmera tondũ God Jehovah Jireh is beyond season. He's beyond season. Tutietiketie horo wa pay slip. Okay. Pay slip is limited. When you believe in Jehovah Jireh, he is beyond your salary. Okay. Ati nyari cemanagia na mabatara maku kuringana na utonga uria uri thiini wa riri wa Kristo Jesu. That is Filipi 4:19 niguo. No igwa ciugo icio ti kuringana na kimera ti kuringana na mweri ni kuringana na utonga uria uri thiini wa riri wa Kristo Jesu niguo na atwika Jehovah Jireh ni kuonania no nginya onawe upatine nake tondu nduri hindi ungithie bengi ubange raini niguo andu makuhiriria nawe ugatindika watua gwitio document yo neane receipt ya kurua tokere moru uge ndo sevete kindu no ndi moru ndinda kindu kana rogo bogo you be chester than faster than you enter that hall atege ndire ka account yoko koradia wewe bogoroki kana we muici niguo so ugerutu ihenya niguo that how we behave rĩrĩa tũgũthiĩ gũturia maruto kera Ngai mwathani ndĩrenda kena you know one time I was somewhere ngĩigua ithiramu makiuga na maragia hena kaũma makiaria ũguo na gũtuĩka nĩ gũtũruma ngĩigua makiuga sisi twaabudu lakini Wakristo wanaomba ciugo icio ti njega sisi twaabudu lakini Wakristo waomba maugaga atĩrĩrĩ niko worship they worship but we beg. Hau hena kĩhũthanio ndona hena kĩhũthanio but somehow there is a truth in that hena ma andũ arĩa beggars mathiaga kwĩ Ngai ko beg they even beg people nikio wona mũhunjia rĩ tondũ ndehokete Ngai Jehovah Jireh no nginya arĩhoya andũ amere marute niguo you are a beggar niguo. You see, when God raises a standard yaku umutambure Jehovah Jireh ndeto cia harambe ni cigagwo kando ndeto cia kwihoka andu cigagwo kando we wihokaga Ngai niwe commandagi andu maheane because he says when you give God he will command people to give at your bosom. That means Ngai niaga command andu makunengere we ni Ngai ukamatha ona magikaga kuruta he will command them na Jehovah Jireh etuikaga applicable rĩrĩa watonya kĩrĩkanĩro na Ngai atĩ we nĩ ũrĩrutaga tithe. If you are a tither, you have a covenant and you know God as Jehovah Jireh. Andũ arĩa matarutaga tithe na meciria gwatio you have not entered into a covenant with God. Na covenant ĩno rĩ ĩciragwo tondũ hena mũthĩnjĩri Ngai ndũngĩmake covenant wĩika when there is marriage because marriage exists even without papers. Kũrĩa andũ mahikanĩtie matũranagia no matirĩ maratathi they have not regularized their marriage but nĩ matũranĩtie nĩkĩ tondũ he kĩrĩkanĩro onoko macemanirie makĩra na mangai nĩ ndakwenda mangai na niĩ ndakwenda mangai nĩ kũkũhikia mangai hikia na ngui iki witness ngui kiuga gugu no covenant you made a covenant na thĩinĩ wa Malachi chapter 2 verse 15 Jehova arauga atĩrĩrĩ akiuga nĩ athũire ndigano ya mũthuri na mũtumia na gĩko kĩu nĩ athũire mũno nĩ rĩrĩire mũirĩtu kana mwanake woni-inĩ waku ng'ũrũ you have violated the covenant
tondu covenant tulekanire maintainagwo ni gutuika loyal to one another mwatonya thiini wa kirikaniro you become loyal mutuikaga ehokeku that's why it's so dangerous to have sex with somebody who is not your wife because ni mwatonya kirikaniro nake na covenant yo ni igutura iguthumburaga covenant yo niyo igutura ikomomora mucie waku niyo ehakaga giko uturo waku so any woman any man that has come into your life mwana tharia nake ni covenant mwamekire ne tare irari now so we disconnected nayo igutura yaragia kirikano kigutura kiaragia na kirwaga nawe that's how dangerous it is tondu sex Ngeithi Muiritu Angimenya sex ti Ngeithi ri ndagirwo kurutaga Thuruari ta Urarumwo ni Thuraku agirwo gwikinya karigo barutaga riu njore andu matoe ni kirikaniro uramikina mundu ucio utumitwo ni shaitani kana witumite akugie to Ngai ndangigutuma Ngai ndangituma mundu tenderwo njuke ngome nawe Ngai ndangika maundu ta macio no he Ngai utumanaga itoe ni uri kurio nikoma shaitani niguo Ngai ni mutheru Ngai ndangika maundu ta macio ndangitumana niguo maundu ma ngoma ta macio maundu mataramugoshithia tondu giko kiu kwasa akiona kimagigi nima na nikio wonaga andu mathie toro ukarota wi Mudurume with a strange woman having sex with you niundu wa ties iria wohithanetio nacio cietagwo soul tie na giko kiu gitagwo incubus ni kiratini na ukinyita that level ya gukomaga na andu wanatharia nao the highest order o toria kwa urogi ulimwengu wa urogi the last and the final rank ni gutharia na murogi ucio wa kuroga that is the highest thengia kurianira na gutinangio guitithio thakame kwirwo manage maria mothe ukwirwo rugarugo kithuragia icio ciothe manage macio mothe kura maitho ruta rurimi the last one ni gukoma nawe uguo ungikaruta ugikoma na andu aria wanakoma nao ni kwina soul tie tondu ni the soul tie ni your covenant iria mwamikite na tondu ri yari biuko ndiri yeherio you are still connected na no uture utari wahikania tondu andu makurora ri tondu maundu mari kiroho wonekaga ta wi tohikanetie then the woman akirota na Mudurume ukarotaga having spiritual wives I mean husband magiuka kiroto-ini etagwo succubus yabere ni incubus then this is succubus that is also very dangerous there is those covenant were never broken na Ngai tondu ni muigi kirikaniro nikio turathoma maritwa make etagwo Jehovah Al Shaddai the word Al Shaddai ni kuga uhoti wa Ngai kweruhia rejuvenation translation ni yugaga ni all sufficient God Ngai for thee unlimited God but I like that one of rejuvenation kweruhia hinya you remember Abraham when miaka 99 ahitokete menopause na andu othe makona it is impossible for them guciara biologically mathane mathiete matukune mathiete no Jehovah Al Shaddai okire akeruhia hinya and actually a deeper meaning of Jehovah Al Shaddai it is the ability of a woman to bless the feed uhoti wa mutumia kuongithia koguo Ngai witu ni ari nyondo ni tuongaga the book of 1 Peter says mwiriririe iria ria kiroho iria ritari imata na riu mundu anyuaga munini ukaria kiugo kia Ngai nirio iria so you suck from God riu koguo the word Al Shaddai ina meaning nditu na ndikiru ndauga wa mbere ni all sufficient God na nikio arauga ng'ombe kirima-ini ni ciake ona korwo wahuta ndungimurugira ngima Ngai nikunyita imwe riu mundu aguka gukurehere manage hau ati Ngai arenda uruge ngima kilo 2 na 9 hatiri Ngai uriaga icio nio mekuria
Gũnyitoro. Na Ngai ndakona thĩna na ithuĩ ũhoro wa kũrĩa. Ĩĩ ithuĩ nĩthuĩ tũrĩaga. Ithuĩ ona kwanza twĩrĩtwo kũrĩa wega na kwĩhumba nĩ ũgai witũ, it's our portion. Isaia 19 mũngĩmũigua na tũmwathĩkĩre tũrĩrĩaga indo njega cia thĩ. Actually gĩthũngũ kĩrauga we shall eat the best of the land. Koguo atuĩka Al Shaddai, you are not going to be limited. Ũhoti wothe ũrĩa Ngai enaguo nĩ ũrĩ gũkinyagĩra. So that is the Father we serve, all sufficient God. Ndamwĩta Jehovah Al Shaddai. Then nĩetagwo Jehovah Shalom. Thayũ. Israel Shalom nĩ Ngeithi. Nĩta kuga good morning, hello, wĩ mwega. Waciata rĩu kuma gĩthana Shalom. No rĩongererwo Jehovah Shalom, ndĩgacenjia meaning is beyond Ngeithi rĩu. Ĩtuĩkaga mũthĩnjĩri wa thayũ. The Prince of Peace. Nĩkĩo Isaia 9:6 ĩrauga nĩtũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, rĩtwa rĩake agetwo mũthĩnjĩri wa thayũ. Ti thayũ ũrĩa wĩ gũkũ thĩ ĩno, nĩ thayũ ũtangĩtarĩrio. So when you have Jesus, you have that peace of God. Na nĩkĩo watonya kĩrĩkanĩro na Ngai no nginya onawe wende thayũ na ũthingate thayũ. Kũthingata. Mũndũ wothe mũmbara wendete mbara ndakũranĩte Ngai. Jehovah Shalom. Kũrĩ mũndũ mbara ndehereirio mbara. Ndũrutĩirwo wĩra ta ũrĩa Mutha ararutĩirwo wĩra. Ũyũ nĩ Mutha athomeire ũmilitary nĩgetha akahonokia Isiraeli. Gũkũ ndaririkana he brother yakwa ĩtagwo Kambũri. Nĩ mũmbara. Ndarigotire. Mwĩ nake thayũ ndoĩ thayũ nĩkĩ no rĩ. Ngai arĩo gũtatambũraga thayũ. Thayũ nĩkĩ maũndũ make nĩ bunjo. But Ngai nĩenda gũtũrutĩra wĩra because kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo Mutha. Na arĩ na marakara maingĩ mũno Mutha. Tondũ ona maandĩko maya mawatho maya tũthomaga maya metagwo the 10 commandments. Timo Ngai aheanĩte. Nĩ mambire makĩringithia. Macio aringithie thĩ mayandĩkire rirwo andĩkenie ndutaga wĩra overtime second time. Ngai arutaga wĩra with finality. Koguo maya twandĩkĩirwo nĩ ma Mutha ti ma Ngai. Understand that? Nĩmo Ngai marĩa andĩkĩte timo macio. Rĩu na nĩkĩo wonaga hena to discrepancy. To discrepancy nĩ rĩrĩ nĩ tũmahĩtia. To tarũ nĩ handĩkĩtwo ndũkaiye no hatiandĩkĩtwo ndũkarege kũiywo. That discrepancy. Ndũkerirĩrie no hatiĩrĩ handũ handĩkĩtwo ndũkarege kwĩrirĩrio. Those are the discrepancy I'm talking about. Tũmahĩtia twĩho. Nĩwanyita. Ũguo kwĩrirĩrio no ũru. Kwĩrirĩria ndũĩ nĩ watho. Kwĩrirĩrio rĩu gwĩka atĩa mũndũ akwĩrirĩrio. Rĩu hatakĩandĩkĩtwo ndũkerirĩrio matima. Let them continue converting. Kemanjĩrirĩrie tu. Watho ũtakĩmagirĩtie. Watho ndũgirĩtie kwĩrirĩrio. Rĩu ũkũkandĩtie we ndũgekete. Ndũkerirĩrie. Nĩguo. No Ngai ngũnjiria korwo mandĩkĩtwo me ma Ngai rĩ. Hau nĩ hangĩ na maũndũ mau mothe. Nĩ macio mothe. Nĩguo. Harĩa ha Mutha rĩ, atĩtĩa tondũ mawatho ma mbere mana rĩ. Manjĩrĩrie mana nĩ megie Ngai. Nĩguo. Mangĩ matandatũ nĩ megie mũndũ na mũndũ. Tarũ tarora haha atĩtĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maraihe. Wetamba woe rĩu. In Exodus 12:20. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo wongererwo matukũ. No hatiandĩkĩtwo atĩrĩrĩ aciari mũtigacogothe ciana. Harĩa heragwo aciari mũtikarakarie ciana. Hau ti Mutha. Ũcio nĩ Paũlũ woka na ndeto icio. Akorosai. Ithatũ 20. Atĩ mũtigacogothe ciana itikagĩe kĩnyithia. Nĩongagĩrĩra mũno maũndũ mayo. Rĩu nĩ macio nĩ maũndũ ma Paũlũ nĩ waugire ũguo. No rĩu watho wa Mutha rĩ ũkinyĩtie hau period. Tĩa thoguo na nyũkwa. Period. Ndarenda kũmenya ũrĩa nyũkwa aragwĩka kana ũragwĩka we mũtĩe. Rĩu Mutha haha ndararia ta mwana arandĩka ta mũciari. Na nĩ ekwenda gwathĩkĩrwo. Rĩu Mutha rĩ. Which is okay. Nĩguo. Nĩ kwanza hau rĩ. Na nĩ tũkamũria. Tũkakĩmuona tondũ rĩu Mutha. Tũkamuona. Mutha nginya mathiko make rĩ. Ndehokeire ahunjia. Okere nginya mbara kũndũ kũu. Ona ndehokeire ahunjia. Nĩwe wa officiate mathiko make. Athigirwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai mamwe. Ajũgũrĩkĩire nginya maende make. Na Ngai thaika ya mũico matũranĩte na Mutha ti ũndũ kĩhoi.
tigo gwa tumeyugithagio kana tugatumane Ngai niwe werehaga na mwirehere urerehaga ri mutha no nginya ngiakorirwo na fail bathia tondu ngimu face face Ngai ni mwaki wamwona no waku ni kuhia kuhia niguo ni mwaki muhiu ukira riua uguo ndangiamwonirie uguo ndangiamwonirie uguo riu mutha ni makinyaniria handu nake nginya akamucinuraga yakirumaga Ngai amuririe hindi imwe karenie ndaciarithia andu did I conceive them tore unginjira atiriri kana unjire ndoe producer waku irio ndimuria kare ndamuciarire no ene ko kunuma riu mutha ni acinurire Ngai haria iria-ini tune niguo but they were close tondu by the way Ngai akirikia ri ararikia na mutha rugano wa mutha he was the meekest man that ever lived on the face of the earth niguo he was the meekest man tawecirie tawecirie ugu andu aya angi othe a Enoko na Elija ri Ngai amarora ri ona Abrahamu ri na ni mari meekest tondu ri Abrahamu nginya arakiwa ruhiu akienda kugera muruwe enda kumung'ea hau atiri kwinyihia but Moses happened to be the meekest man winyihia muno na meekness is not weakness niguo tondu na riria arona githaka giki ni kuhia kirahia ri ndwendetire fire brigade niguo no kwenyihia ku na agithii nginya ho na akirwo arute iratu ungigathie thero wiru urutwe iratu ndugecira ni gutio no ngirega kuruta ni ukuhurwo mbara urutaga iratu ndukeite nacio number 2 gucarenda wenda that authority irwanyita kuruta iratu kuonanagia no submit yona kanitha ke turutaga iratu yona gwaku nyumba ugitonya ni submitaga you submit to that authority haria wakinya haria hatheru you must no nginya rute na ni hatheru na ni you are in that authority leu Jehova ni ari attribute nyingi tondu this program to exhaust ni etagwo Jehova ndio na eno umane na maria uwe toto ni moturaria niguo ni etagwo Jehova Tiskenu Jehova Tiskenu Jehova Tiskenu Jehova Tiskenu iyo Tiskenu ekuo my righteousness ati utheru uthingu wakwa niwe is also Jehova Mkadesh Mkadesh he that satisfy me uria utheragia ati nditheragia ni etagwo Jehova Rohi ni the Lord my shepherd niguo ati niwe undeithagia Elohim Elohim ni God Elohim ni kuga eternal creator riu hau ni etana Jehova Rohi ni acha ndugiuga Jehova Rohi ni Rohi uguo tu ni ndakuhingisha ndiraria uhoro wa Eldonai Rohi ri Jehova Rohi ni different Eldonai ni eternal creator so we are talking about Jehova Rafa muhonania Rafa de muhonania Rohi ri niwe muriithi niguo that is Psalms 23 niguo Jehova niwe muriithi wakwa ndikindu ingiaga Johana 10 ithue muriithi ni ng'ondu nicio mugambo wa muriithi niguo Psalms 100 twiroruru rwa kiugo giake niguo so he is our shepherd niwe umenya kure and oko ni ukwenda tuike muriithi waku ati nduri kindu ngiaga niguo tiga kwirithia niguo and out of that when he was Jehovah Rohi ni aheanire kiheo giki kia pastor no agirwo gukorwo wi rungu rwa pastor for you to become in a covenant na Jehovah Rohi no nginya ukorwo wi rungu rwa muriithi uria ukurithagia and akwirite kwi ng'ondu mithemba 5 tourist or wandering sheep ni kuri ng'ondu cietagwo Judas kuri cietagwo Hamilton kuri ng'ondu cietagwo solitary sheep cia gwitidia na ni kuri ng'ondu iria njega iria cietikagira kurengwo mahungu na kurengwo manyoya ngetha cione kuraihu mahungu itikarware foot and rot disease riu ng'ondu iyo no nginya ikorwo na ng'ondu nicio ciaraga ti muriithi uciaraga so when God give a shepherd ng'ondu ici no nginya cimwathikire no ni kuri muriithi uria munene riu ucio tureta Jesu he is our shepherd muriithi utari wa mushara very true so there is Jehovah Rafa Rafa ri ni uria tuhonagia niguo
2 Peter 2:24 gutundoko mitundo ria tundire 39 ni twahonire. It is a past tense. Riu Jehova tuika Jehova Rafari no nginya wikare wi mutheru niguo ndungikara careless life ucoke wite Jehova uhonanagia akuhonie niguo mirimu iria yagirirwo kurwarwo ni andu aria matoi Ngai ndiagirirwo kurwarwo ni andu a Ngai. Okay he mirimu ya makanithai tadu ni mutino munene muno a believer ukiigua ni murwaru gatego a believer yona rito ruginya hano murimu nginya kuregweta igua gitu sir pastor athi kuona ndagitari akorio rito reke uruta wira uriku ama pastor murimu kaswende ndio ndagitari ru bataimaga mwe ati mwe haria fomu-ini we pastor wa kaswende yona dia pastor mukorino we mukorino wa kaswende kuja onyete fairo yako. All right, your next. Comrash. Next. When he became Jehovah Rapha. Nibe reko honagia. No tikaswende. You know. Then he ni all idiatiriri. All idiokuria. How comes then you want make shamanyo aduaria mahonaga ni non-believers. But kanithaini andu matihonaga niguo ngai akimucokerio andu acio meja mahonagio ni undu wa grace. Okay, neither ni utugi wa Ngai tu. But those people who are in the church mahonagio ni kuiga covenant. Okay, so if believers would keep their covenant utire mundu ungire uri murwaru. Okay, there will be no sick person in the church if we keep the covenant. Niguo mirimu ingi ukanaga ni tondu wa careless life. Ugakorwo ndura tithe ndake Ngai agacugurikira mbeca icio urenda kuria ugutwara thibitari. Niguo tondu ni Ngai wi buiru kai hindi ria arauga thiini wa Marakai ni egutuma ciana ngi na memenyi we ureterera itono ureterera mbia onoko rimwe mbia ni itumagwo Ngai agacirekereria matawa ugakoraga gwaku kuhana chemist and you are a believer kwaga gutuika chemist nta kwa mundu mugo gutiri muti gutari mihuithia makara ndakwira migwano go na thara thara kinyamiria noe it's because you have not kept the covenant. Do you know what SYMO kanithoni andu ndongoragia ri ndirutanaga tutikanywe dawa for one hikitie ndagitari niguo she is a medic no nie ne ndetigirite njirega guthecwo cindano ngirua wa mbere ndi muoya wa cindano tutiri ndugu na riu koguo na thende ciakwa titandati karaka utoro wakwa na tigwetua niguo ndietikitie dawa pastor wekaga atia sate thari kinya ciana ciakwa niguo cinginyitwo ni kaundu nicio ciamba kunjira ni maigirira moko niguo so we exercise this na tikuga dawa ni njuru tondu na Jesu no uretire mundu gwetwo Ruka arari physician niguo aita gitari tikuga ati gukorwo wi medic ni kwihia acha no the word of God says I desire that you may prosper. Wendi wa Ngai ni tukorwo twina ugima wa mwiri niguo titurwarage aca onokorwo twarwara Ngai ni auga ni ari tuhonagia niguo no wendi wa Ngai ni tugakorwo twina ugima wa mwiri once in a while rithiaga ukanyitwo ni homa niguo ndokwaga kunywa ndimu ndokwaga kunywa tumaĩ tuhiũ niguo ukamenya yoka ni undu wa change yake ya weather once in a while ni uguthii uguo tari ugithii uguthecwo ni githukiri kana mucumari ri ndokuga nduguthecwo cindano ya tetanus ndokwaga kuitiriria cumbi ona cindano ya tetanus tare twahakaga kimira coco aturutite kuhaka kimira kimira ni gikuhonia kiahonagia kana muramba ukoya muramba ndwi twakiretwo ni coco na rimwe ndoro nginya ndoro ukahaka kironda-ini kumaidika kwina germs ciiko no mothe teri no wathahire ndungika uguo teri ungi ni toxic niguo no mana kihoto yona ndongu Urarumwo ni nyamu igwetwo ndutu twakihakaga ndongu kaugambu
Ndogu. Rahe mundu wanjirite. Tumete kuraihu. Tumete kuraihu. Niguo. No rutukuga ati tondu riu once you go uthecwo ni mucumari ndukuhoera. Niguo. Warega ni ukurwara polio. So what is this about? You don't have to live a careless life. Niguo. Yes. Oko ni kundu urathie kundu uramenya kwi micumari ikira ya safety boot ikira iratu. You see that? Niguo. But once in a while because mere no itu ni mihuthu ni uthiaga ringi ukakihutio. Niguo. Na the thing is we need to be meticulous careful to ikara twina wangarifu maisha-ini maitu. Ndukeikio gwatini. Of course ndwithi kunyita mariko ma thitima ni warikane mariko ndakwirire uthio nyite the three face. Coka wirage mwathani witagwo Jehova Rafa. Honia Jehova Rafa. Niguo. Na tondu wi Jehova Jire. Mwathani tigwira tha na uhe mbeca cia guthii thibitari. No. God will not provide in that way those kind of life. Niguo. He will only provide. Really, akona mundu, he has kept a covenant. And actually, when you keep a covenant, the best way that God will ever do, nego kuhonia. Nego kuiga wina ugima wa mwiri. You prosper kiroho ki mwiri. Because kuhonoka ri is holistic. Tutihonokete tu roho. No mwiri ati riu no wa shaitani. This is why you see Jesus waroya gataruka Simeon na Andrea agagaikarira. That shows ownership. The problem with the believers mahete gaigoro. No biashara ciao ni cia shaitani. Okay. Biashara ciao no mekira othe mekwenda. This is why mundu oe gai wira ti wira. Niguo. Ndukiga kirabu ndawe mundu wa ngai ati tondu kirabu kiu nikio kina mbia. Hatirarehe. Ugutamurwo ni ngai wage gwitikia ndangikugitira. Uhingure wira wa kirabu kana wandikwo wi barmaid. Ucoka wirage ngai mwathani ndwirira. You can't go in the kingdom of the devil. Niguo. Wirage ngai akurwirire. Ati twiragwo ni Pastor Shama ngai ni aturwagirira. Ndakikurwirira. Uthi ugatunyane muthuri wene. You're a husband snatcher. Niguo. Ucoka wirage ngai wikwene ati ngai ndwirira. Ndakikurwirira. Woe mukabene. Wirumu. Ni wona ngai ni ona tini ngumwendaga. Ndwirira witagwo Jehova nisi. It can't happen. He's a just God. Niguo. Ndugiaga guthoma. Ucoke uthi ugeke interview. Ndungihituka. Withimbu biu nduri maratathi. You have no credential. Niguo. No riu we urathi ugithiomaga ukiuga Jehova Shama. Ndathie ni njui ni nguheo manager wa bengi. Thie mbere yakwa ngai. Thie mbere yakwa witagwo Jehova Shama. Witagwo Jehova nisi ndwirira. Ndahura manager ucio no tumumu. Tondu witagwo Jehova Shalom thayo wakwa. Mathagathagie. Eloi. So it is a must that you are in the covenant. Niguo. Na thiini wa covenant gutiri urimu. No nyita. And that's why dauga atiriri gutiri kirikano gatagate ga shaitani na ngai. So if you keep the covenant, you must walk right life. Nio itago righteous life. No ginya uri recognize ngai Jehova tisikenu utoro-ini waku. Tisikenu. Jehovah my righteousness. Okay. Atiri utikwihokeka gwakwa ni kwihokeka gwake. No ginya ngai akoro center ya mutorire-ini waku. Niguo. But you don't live jiraga andu atiriri. We hakage kori. Niguo. The best thing you can do to yourself ni gwithamba. Niguo. Jesu akiuga namureketie guthera ni kiugo kiria mwaiguire. Nima. No ru andu angiri mehakaga giko handu ha gwithamba magathi gwihaka giko kingi. Niguo. Ukahana ta wenda muongerera. Keyongerera giko. At least utherete no wihake giko githere ningi. No tiwega gutura giko-ini. Kaba kwamba kuma. Niguo. Ume uikare wi mutheru. Na nigetha waturana na ngai ri ni uriugaga you don't even need to pray mahoya maraihu. Na ni hotorerwo ati riu niko begio begaga. Okay. Why are Christian poor? And yet our God is the creator. He's the owner of this world. Psalms 24. The earth belongs to the Lord and the fullness thereof. But why do we have so many believers who are poor? Are they ni pio akogoya? Ati ona no uthie tu taru ugiukira muthenya umwe uthie kanitha kuria kurahurwo ndaramari. Urora ni makinya mandu. Wahetere githe muithikiri. No athira buine kuokora ametokere ya hinya ni kweri. Why should that happen? Na ithu tu ngai uria mwene thi ino. Niguo. Uria werire Joshua kuria maguru maku ma kinyanga. Is because we are saved, we are Christian, but we don't keep the covenant. Okay. Why? Twakite nyumba cia hinya. Niguo. Tarugwa kwa kuria jikaraga na tigwe thunurari. Gukire tairo.
Nĩ kũrĩ tairo. Ũgĩtonya no nginya ũrute iratũ. Nĩguo. Twĩ hamwe. Nĩguo. Na nĩ njũĩ ona gwaku nĩguo kũhana. Obvious. But don't you get ashamed? Rĩrĩa ũgũtonya kanitha ũgakora harĩa ũrakinyanga nĩ ndoro. Hatirĩ tairo. Nĩwe Mũithĩramu ona agĩtũhũraga etĩkĩtie we eika single handedly nĩ egwakĩra ara mũthigiti. No ithuĩ twĩkaga harambe. Do you know if we keep the covenant atĩ nĩ tũrĩrutaga mĩhothi itũ na icunjĩ cia 10 faith free, it doesn't matter how many we are. Nĩguo. Angĩkorwo niĩ nĩ ngwaka nyũmba ndĩika rĩ yaku andũ congregation ya andũ igana rĩmwe nĩkĩ batangĩaka. Hatirĩ. But why do we do harambe? Tũtigaga covenant. Nĩguo. Tũtitambũrĩte Jehovah Jireh. And that's why we are poor. That's why ona twathiĩ kũrĩ Ngai tũthiaga kũbeg. Ati we urona mundu ndarathi kwi Ngai kumutua Ngai na kumutambura, because worship ti kubeg. Worship ni gutambura unene wa Ngai. It is that reverence. You know, that gutugeria Ngai kumwambararia uria hana ukamugweta na marĩtwa make wetagwo Jehova Nisi, wetagwo Jehova Shalom, we ni we Jehova ni you know Jaira, you know uratambura unene no tugi wa Ngai. But many times on aria twathie tukiriraga ri it's not intimacy we have with God. Okay. Tiko penya to penya kwe Ngai na tukamutambura niwe ithe witu, niwe everything. Tuthiaga tondu twina mabatara na twina mathina. Ona muini arakinia mane mo mabatara makwa. Ngai ndarabatara mabatara. The Lord's Prayer is about kwambararia Ngai number 1. Our Father who art in heaven. Art in heaven. T-A-T, art in heaven. A-R-T. Ngai Mobi. Our Father who art in heaven. Uria ombaga ari iguru. Because the word art ni kuomba. Okay. Hallowed be thy name. That is the approach. Thy kingdom come. Hallelujah. Nwanyita uthamaki waku oke. Uria gwikagwo ku iguru ri gwikwo guku. The last thing is about petition, to heirio cia gutuigana. Na tukatwara mageri-ini. That is now petition. Na utuhere mehia maitu. Ukirikia ningi ukarikia ukoha. Ni undu uthamaki ni waku. Ona hinya. Ona kugotwa. Tenena no kumugoca. Jesu nderire arutwo ake mahoyage ati mahoya ta macio. Ati taru ihoya riu ukahoya maita 70. That is a format ya mahoya. Ti ati ni ihoya riu ukahoya ni uri we riu wambie kumenya Ngai. Riu wambie kurioya gutugeria Ngai kumunenehia mabatara maku petition ni no turauga ri. Iria igatagatiri kana ko intercedera nduri ndugatutore mageri-ini ri ni kapati kanini muno niguo ugacoka uga kunika no ti ati hari we Ngai ni wona riu uria unjikite urendere kone ciakwa turumana nacio monie wi Ngai. No you don't fix God and put him in the battle. Tikumutuma ona ngene matire thoni magitumaga ukana ndugatumane mwathanie kondu wi ona nie macuti mahoya niguo mahoya maria Ngai arabatara ri are you putting him his right position niguo na Ngai hari undu atangika ni ombaga thi ni ekaga maundu mothe no hari undu atangika twagirirwo gwika niguo ni uruguo Ngai atangika ni atia ndangigoca Oguo ria twamugoca ri ni irio tumuheaga na niguo agirwo ni gwikwo. So tweherere vo ya gwitagia Ngai tumugoce niguo. And that is our stand as believers. Na giki nikio giatumire Saitani aharurukio guku thi toni aragire kugoca Ngai niguo. Wora akiona mundu atitoni muhunjia aharukitie moko mihuko. Ngai arahoya aharukitie moko mihuko agithi ona utakiagirirwo kwirwo waigwa ni kuhoya kurahoya ati rutai ngobia tuhoe wagirirwo rute automatic ona utakagirwo kwirwo turia maru niguo utakagirwo kwirwo hinga maitho SYMO ni oi ungikorwo kimumunya mundu mwendogo nake ukwikoragwo hingite maitho na uteritwo ni mundu urikeirie no ngitanzi wone agukuriire maitho wagirwo kumenya mutire hamwe ukozo ro hinguria ritho rimwe guo mburu fungua macho ona hindi iro atwarithia ngari namba 5 twarite uthiete biu igongona-ini ugikoragwo hingite maitho no ngiona gukuriire maitho wagirwo kumenya mutire hamwe ukororete uguo mutire hamwe you are not together. That's how it is. Intimacy riria
we kora kwĩ Ngai wĩkoragwo hingĩte maitho automatic ũteritwo nĩ mũndũ niguo na kũhinga maitho ti kuonania atĩ nĩ ũrarikĩra ona gũturia maru ti kuga atĩ wĩ submissive kwĩ Ngai kĩngĩ makĩrarwo nĩ mwarimũ nĩ gũkũhũra waga gũturia maru nĩ gũkũhũra gĩgĩturia maru kĩrire mwarimũ excuse me teacher though you see me kneeling down inside me I'm standing koguo kĩhĩ gĩtiarũgamĩte gĩtiaturĩtie maru no gwĩkagia kĩrĩa kĩndũ gĩtagwo obedient kĩmũrire no wona ndurĩtie maru no obedient because obedient and submission are two things. Obedient in the action. No action no na andũ aingĩ nĩguo mahana. They can obey but they are not submissive. Okay. They are not. Submission is an attitude. Ijagirwo kuma ngoro-inĩ. Thĩinĩ waku rĩ nĩ kũrĩ kwĩnyihia. Kũrĩ andũ moĩ kwĩnyihia to ganda. Muiritu muganda agĩkũrehereirio ũguo. Agĩtĩa mũthuri waku rĩ ũguo. Na egũcoka ũthiĩ akome na mũthuri waku. Ngomekaga. Nĩaganu. No na nĩenyihirie nĩ kanyau. Kwĩnyihia gwa kanyau. Gagĩtia nyama. O gakenyihĩtie. Ndũngiuga karĩ ũndũ. Kanota ngari. Ngari nĩ thaka mũno ũkĩmĩrora ũguo. No wĩcirie kũmĩhambata. No nĩ njongi mũno ngoro. Ĩrakũrora ũguo ĩkamenya ini nĩ ũĩ harĩa rĩrĩ. Tondũ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ũkenyithĩte ĩkauma narĩo. Ĩkĩoĩ ini harĩa rĩrĩ. No nĩ thaka mũno ũkĩmĩona. Koguo ũngĩũrio kuga nĩ kwĩnyihia ĩrenyihia. So leopard is very beautiful, never forget that. But it has a very ugly heart. So Ngai atuĩka Jehova nisi ũtũũro-inĩ witũ. Bara nĩ twaciga thĩ. Nĩguo. Atuĩka Jehova Jaira. Tũtikanyihanyihĩrwo. Nĩguo. Atuĩka Jehova El Shaddai. Nĩguo. Ũhoti wothe nĩwe wĩ naguo. Nĩma. Now we shall not depend on our own. Nĩwe tũrekereirie. Nĩguo. Niĩ ndakĩigua ta ndahunjia ũndũ Ngai angĩkena igũrũ. Nĩguo. Kũmũnenehia kũu. Fio. Koguo marĩtwa maya ti makũrinwo. Nĩ maithe witũ. Nĩguo. Na twagĩrĩirwo kũmwĩtaga. Na harĩo maingĩ tũtandagweca. Sabaoth. You can go there and see the attribute of God. Na rĩu maya common nĩmo twagĩrĩirwo ti kuga nĩ mahũthũ. Nĩ marĩtwa mena ngoga. Mana hinya. Ta rĩu tũngĩcemania na mũndũ anjĩte werĩ. Kana ona ũngĩahũthia anjĩte mũcericeri. Ndũĩ nĩ kũnyarara. Niĩ ndirĩ mũcericeri. Njĩtana rĩtwa rĩakwa. Nĩwona rĩu. Kana wone mundu agĩgwĩta we ngorino ĩno. You know you feel bad. Bara rĩu. Au no umaga bara rĩu. Nĩ kuga nĩ ona niĩ na ndĩ bishop itagĩgwĩtwo ũguo. Nĩguo. Yes. I know your name. Nĩguo. Hĩndĩ mwe district cia Kampala rĩ. Ndaiguire mũndũ anjĩta pastor. Ndiehũgũrire. Nĩguo. No rĩrĩa ongereire pastor Shama. Ngĩhũgũra. Mũndũ ũcio mũndũ ũramenya. Nĩguo. Wanyita. Ũreciria Ngai ehũgũraga atĩa? Okay. Rĩrĩa twamũtambũra na twamenya etagwo Ngai. To Ngai. Tondũ hatirĩ ngũrani yaku na Saitani. Angĩkorwo ũĩ Ngai Ngai. Ndũĩ Ngai no guũrio because this is revelation. You don't know God as Jehovah. Then there's no difference between you and the devil. Okay. You understand that? Nĩguo. Tondũ Saitani ndagĩtĩkĩra gũtambũra Jehova. Ndagĩtĩkĩra. Nĩguo. Amutue Jehovah. He cannot. The word Lord, Jehovah. Jehovah irahũthĩka tu harĩa hothe hena covenant. Na Saitani ndangĩenda handũ he covenant. Now if we keep kũrĩ andũ mehĩtaga na nĩ ũru mũno kwĩhĩta mwathani wona wanduta haha nenga kũrutĩra kena. Don't make a vow to God. Ngai ti warika rĩaku. Jefitha wa maandĩko erire Ngai kĩrĩa gĩkandũnga nenga kũrutĩra igongona rĩa njino. Ĩno arutire mwari tondũ nĩwe wamũgirwo nĩ mwari. Ecirĩge gũtũngwo nĩ ngombo. So don't vow things to God. Gimara get that maturity and recognize no menye Ngai no. Na ũngĩkaigua nĩ wakinya handũ nĩ watonya kĩrĩkanĩro. Na mũndũ wa Ngai. Especially gĩkĩ gĩa tithe. Wauga I will be tithing. That's a covenant you've made. Don't break that covenant. When you break that covenant nĩgakũrĩa. Na onokorwo ndĩronaga maũndũ magĩkĩka ndĩrona protection. Insurance yo nĩ kwehera yeheraga. Ũkanjia kuona tũmaũndũ strange. Because you made a covenant and you break it. Na ti mũhunjia ũkarakara. Onokorwo nĩ mũndũ no akaigua ũndũ
tondu agatuika mugibioni riera riaku ni rigakurituhira ni ukonaga tu miscellaneous tondu universities tu miscellaneous twa shaitani so ndukanathie kanitha kana mbere ya andu wiranire maundu nigetha uganwo and even this habit ya andu gukonjaga mbia ukirutira mundu wa Ngai ati rwenda kurathima mundu wa Ngai no nginya ukunjio gutari kuyoraia it's wrong no uthi ukaracie ukunjite mbia ati nginya uramikunja nginya uria nginya muthuri uyu ndarahihia ona mumara no umukunjire mbia ukunje mbia uguo munengere ndungikunja ikanga ni ukuri kinengera utamburukia ni kwa ni urenda kwegania kiu nikio kiugo ngwendaga ni tamburukia niguo wekira bahasha tia kuhinga wekira bahasha ni kuga atiriri no watenga you have separated that from your money niguo cia kuri cikare muhuko ko wekira ngacibu wekire ngacibu ko ni kuhawoaga ona mutumia ku ndungi kunjambia uguo munengere kana kihi ukinyitire mbeca uguo kunja but people do ni kumarutire that habit ati ukirathima mundu wa Ngai ni gukunja kunjaga mbia wira uria munene muno aca cimarutaga rwa gukunjura mbia niguo niyo ni rigo tender ati na gucihura bathi ni actually na kanitha ikivetwo ri ni mekwenda magirio kamutuko kau mbeca iria ikunjagwo ikunjagirwo kanitha niguo thoko nona magikunja aca nyenderia urendia teka cuku gaka ciringi gana rimwe ria 50 ukaruta ugakunja batikunjaga you don't no gutamburukia niguo nikuo Ngai arenda niguo na ti kuga weganithie to weganithie riu Ngai ndangikurathima kuga gwoko guku gutikone gwoko guku tikuga kunje niguo aca ni urute utari na undu ucio wa kweganithia kuri andu niguo na waruta riganirwo te utindo kifuata mbeca icio kuria ciathii weruta uya ati no wa make covenant so hatire covenant ya mundu weika na Ngai no nginya hagie ki muthinjiri Ngai na niho tugire ni hari muthinjiri Ngai so that kigongona gituike complete nigetha kugie covenant no nginya waruta muhothi gutiri kwambararia kigongona hatari muhothi hatari offer toreyo there is no covenant hatari kwirutira hatari offering nikio andu aingi mathii kuria matwaragwo makerwo no nginya urue iyo ni covenant uratonyo thiini wayo nigetha wambararia kigongona a demonic altar no nginya guitwo thakame iyo ni seal no nginya urute mburi niguo ya njino icinwo ni iretwo burnt offering na mundu uyu guka kurugamirira koguo kigongona kiriagwo ni kingi mugambo woyagwo nongi handu ha mundu mugoyo wariho to replace we replace this with a priest of God muthinjiri wa Ngai wina maguta wititwo ni Ngai iwona gutuika mwene social workers niwe kwa AG maona makanitha maria tutongoragia tutiwekaine ta mabishop mwekaine ta ki chairman aya ndio majo chairman wa Blessed Shepherd Ministry aya i bishop acha ala retwa ri ure ni nyu moi thirikari ndejo yo irega kurita mbura niki ne maritwa ma kanitha macio tona kivande gya koitagitagwo pastor ati bishop shama kana wa ugituma mbeca ri kuri andu ngamangenda gutuma mbeca ritwa bishop ri api eka bishop shama tigipe pia niguo that word is not there true it's not your official name niguo ndire twari office niguo ria wira tawaki the right word in the office niguo ani tari niguo koguo ri agikorwo AG matiragutambura we pastor kana we bishop niguo andu aria utongoragia ri ti kanitha ona tamburite ni kanitha it's a cooperative kire bia ni cio riu kanitha ni ri bia that's why o mwaka nito twaraga ritani koguo oikaine uguo it is under that act ya corporate ikundi icio mucemanagia to them they put in a ikundi you are not recognized as church no ona wandikithia ministry ona wandike Jobon International Ministry na wete kongara wa makongara we chairman wa gikundi kiu kongara makongara
To them, they know you. You are a social worker to them. But Ngai nĩ araeheria that element. Nĩ arenda gũtuĩke na genuine man of God. Okay. That will represent God. Ũrĩa agĩrĩirwo kũ representwo. Ngai ndatũtũmĩte tũtuĩke beggars. He mũthũngũ na twarĩ ndũgũ nake wetagwo Pat Botwright. Okay. Ngai aromuhurukia handũ hega. We started an orphanage home in Kisumu. Okay. Na mũthũngũ ũcio arĩ hĩndĩ ĩmwe andathimire. Akiuga, you know what? I've never known you as a beggar. Andũ aingĩ moĩ andũ wona athũngũ nĩ kũhoya. Nĩma. Nona? Tondũ mugaga mena mbia. Ta wona he mũtumia na ndimũĩ ahũrĩire thimũ. Anja ndĩmũkombere 2,000. Ũkorwo nĩwe ũngĩka atĩa? Ndimũĩ arakũmwĩra niĩ ndirĩ bengi niĩ. Nĩ kũmũruma. Nĩathiĩ bengi agakombe kana. Rĩu ona kĩũria kĩnene ndĩmũririe ũkandĩhĩra kũ? Ona ũkandĩha atĩa na tũtiũĩ. Rĩu ũcio nĩ arenda tũmenane. Yakĩrĩ guo. Ona gatĩo kanini kana ũngĩ ũkona to nĩ anyonaga akoya thimũ yakwa akanjikiria hingũre WhatsApp group. Wauga nĩ cigana atĩa akanjikia group inene. Ona nĩ nyonaga andũ magĩka ũguo na nĩ wega no njarie atĩrĩrĩ. Ona tarĩu we wĩ mũrata wakwa itanagwĩkĩra WhatsApp no nginya nyambe ngũrie. Na rĩu mũndũ ta niĩ ũratĩĩka rĩ wagĩrĩirwo ũngore na ti ũngore moko matheri nĩ ũke ũkuĩte kĩndũ ũngũrĩre chai ũhe gatĩo unjire nĩ ũkwenda ngakorwo ndĩ mũgeni wa gĩtĩo no rĩu ti ũguo ũrenda kũndua ona ũkĩnyandĩka ndĩ mũgeni wa gĩtĩo mũgeni wa kũhũthĩrwo hau rĩ nĩ tigega ona nĩ kũrĩ andũ maikagĩrĩria ndũ message ti ta mũndũ arenda ndenda gũgoka gwaku SYMO ndenda gũgoka gwaku Jumeno mũndũ nĩ invitaga kwene ndũngĩnji invite ũrakenda gũka gwĩka atĩa Jumeno ndenda gũka gwaku nĩkĩ Yona kana kwanza kama tuko kagenda kau nĩ njũĩrĩ ga gũtura andũ mũno mũndũ ndũrĩ namba yake na ndũmũĩ arakũheana reverse call. That's what. That is very wrong. Nĩ kwaga hada. Ndwagĩona ciringi ũnjĩre. Pay the price. Pay the price. Ũrĩa tũndire credit. Yes. Full stop. Na nĩguo ona wĩna thĩna ũrĩkũ ũhana atĩa kana atĩa rĩha thogora. Rĩu niĩ wa mbere ndikiamũkagĩra icio. Rĩu niĩ rĩngĩ nĩ thiaga ngoya ngaigua you have received na nĩ mũndũ ngarora ũyũ ngona ndiũĩ. Ndũmũĩ. Tarĩu hendo ire thimũ yake rĩngĩ niĩ nĩ njoyaga. Tarĩu niĩ nĩ njũĩ ingĩkwandĩkĩra ũguo no ũhũrĩre immediate no ũmenye ndĩ hatĩka-inĩ but don't expect that from me. Rĩu ũyũ rĩ Bishop rĩ ndoire akĩnja rĩu rĩ niĩ ndĩ mũini na nĩ ndĩrendaga rĩu ndakaga rĩu ũcio nĩ mũndũ ũkũnyararĩte ndarakũhe gatĩo ona mũrĩmo ng'ania nĩ ndĩrenda gũka America next month gwaku Twaine. Nĩgwĩtũma ndenda gũka gũcerera. You cannot invite yourself. Nĩguo. Ona kanitha, rĩu forget about that ona kanitha. Nĩguo. Ndĩrenda gũgacera niĩ ngoka kũhunjia. You don't do that. Nĩ wĩra no woka kũhunjia. Reke go invite. Nĩguo. You see that? Ĩyo nĩyo rĩu etiquette. Rĩu tũraruta na maũndũ maya tondũ rĩrĩa twatonya kĩrĩkanĩro no nginya tũgĩetha handabu. Nĩguo. Na tutige kuhuthia na kunyarara andu a Ngai nitumahe gitio muhunjia cera gwaku ri muhe gitio muhe mai ma kunywa kondu ikindu ngimuhe niguo na kungihoteka ri mumagarie na kanyamu niguo no tiga gwiciria ati tondu wona Bishop Shama of course I'm blessed niguo wewe ciria kugira niguo nona ati weterera ndaingira matatu guo njikarite thi uka make sure waikara thutha no pastor mwathani agoco nigetha ngurihire tigiti niguo no ukaraihia ndeto kana uka make sure ni waikara mukawa o make sure uraria we handu ngororete uguo you should even come there uge kiria wahuthira nego kurihira niguo na ti kwaririria ndiraririria hunjia that is the kingdom policy niguo Iko maũndũ ma mothe makito nimo turarutana ri we teaching about policy of the kingdom niguo nĩ wega ona mũhunjia rĩ nĩ nĩ arĩ gwake ndũngĩenda atĩ ũrenda kwarĩria mũhunjia gwake mũciĩ niguo kwa mũhunjia nĩ gwake na family yake niguo you know one of the mistake we make kĩo Ngai ndatũrehaga mũno close to him nĩ atũigaga ka distant niguo
we mundu wa Ngai ukoni ukwenda gutwarana wega na cirika ne matige gukumenya muno ona ndukenda guikara kanitha kuria uhunjagia tariu ahunjira maikara compound ya kanitha ri ne makona mwaki muthenya umwe ona ngari ti wega ugurirwo ni kanitha yandikwo kanitha okobio ne magutamburite ugagitunywa ibara niguo na wikuma tharau wagirirwo nengerwo we ndore waigua andu matunyagwo nginya nguo uyo ti yaku na ni wang'ania tutire ngwataniro na acokie nguo ai muke muruta mwiri ndimwe ti njega niguo ndimwe ti njega. That's why you need maundu maturarutana tondu mo affectaga andu in daily life ona ugikoa hikitiga kwenda gukombora gown pay the price gura okay ni goro no gura niguo tondu nguo yekiritwo no nima yekiritwo ni mundu no wa size yaku no hebo twari nacio niguo ukigaya ukihumba githina kiwe nakio niguo. And the other thing is it's good to have courtesy woka gwakwa ri tiga kurura nyumba ewe ka ukirura nyumba how I can get you are not comfortable you know tigwaku ni no ngwire ini ngukwira no ndo mwendu ni medugu ni ri ngukwira we muthuri we ki ona ngari yako ri ti utindo gitonya ngari yako na ti yaku atiri utaru ndo na ngari yako kaikarira ati just agegeti uguo you know undu cio ni affectaga mundu nginya urumagie shokageri bathi it's bad manners niguo na ko tutiri arata no ko kuri murata ri mungikorwo no hari uratai ngiri gwe tondu twi ndugu nawe niguo but I cannot be tempted njuke njikarire ngari yako kwanza steering inyanjie kwa just ngekaga tumanage radi dora I cannot do that niguo SYMO ta hengari ondengere harwaka ni koza riu ebe tuko tiviega ni tiviega ni tiviega riu maundu mamwe ri ni kwaga riri ni kwaga behavior niguo na hindi wa muhe nginya rwaka umuhe mathaa mau heni ndagithia keganithagia eni the other thing niguo mundu wa revote ona no kia kuhoya mutumia eni ndore waigwa muhunjia ke wa mutumia ithe wa mange nguragia atiriri utuhe nina wa fresh ai turathi kiungano na guku na Ivashai na tugikara matuko matatu ndwe ruhoithagia wega ndiringi ukona mutumia aku akite na tufisha marahuragwo magika ma na muthuri akanira theitha ndisi woto nan uhoya mutumia kwa muthi conference ndone kunjaga mugurukiwe ndio already ne modiscuss na mutumia we ni agutite we bishop ungi ukohoya mutumia ukohoya rutha na wekire ingi guikia kwa kundu kigacoka ni guikia kiwe gutura it's good to have that behavior yona nguo ate tone ndaika igotiria kwa haha ukoyo gekira it's bad ni kuri andu matari kata se nginya mahoyaga mundu nguo yes it is wrong na tikwaga tikwaga ni tondu ko ni kwaga ni understandable ni riu ringi ona roho ri na guo roho muru ugicoka gwikira nguo ugakunyita ati tondu ni ona wina kagoti kega kega kagekira mani no that is bad niguo na turaria maundu maya tondu ciana cia thi ni njuge ukira ciana cia utheri tugokorwo tu thini wotha maki we don't have to live a careless life niguo maisha tutekumaka ni njagirwo gugutia na ndie nginya indo ciaku very true I need to respect and honor you you get that niguo Ngai arogocwo amen yona koya thimu ateta ujigite thimu haha wigite thimu haha ugithii ugu ni ndimirorire adina gutigira niki urarora tu ni tumitugo tiuru muno by the way kana wajetia ndakuonia mbica gakoraga ni uthirio biu nginya ndirenda kuona ingi ciothe ci guku ndonaga andu ukiandika message ni ararora my phone is not your phone na ndore wathie ngari ndona he muthenya wiriga kuhurirwo thimu kinengere thimu no andigire bara nene muno na we ogethi kurairie papa zire no randigira riu ndigire bara maita meri ni ndimenyanete thimu cieme ni ndamenyire ro ndikuhota kurwa ndio ni tondu bishop haha ri alafu ndari muno gutu akoretwo tauma haha riu mutu hano mundu ni ahurira thimu ni ajitirira mathina ngirigwo riu gwika aria na bishop haha yes ni kuria ndo nginya mathomaga message ciene bishop wadi gutaiku ugu agakwira hau no ahitia no kwa kuonaga ni arathoma it is wrong ni kwaga adabu
ni kwaga handabu niguo ende mwe evo ndwendagia iratu akiona ngithio bengi ndio andugamiria na ndai na thire wake wa ciringi 200 akenjira endo ndari pasta no rio tunguhite na ndio urande hathire urenda gahinje atonya bengi ni ndajirutire itatonyete rio kale muru ndi kuonia ndukana kombe hau ora ndingaitaga netikire rio na ndukombaga we no ni magerio ndaguire niguo thiite ngiona kiratu kiega ngingira yona ndigugitiga tiga magana maya meri anjokirie bengi niguo ndi uru ari ukou niguo ni wega tukagia na gitio true ndo cio niguo tutuaga ambassador a Ngai niguo bwana Yesu asiwe sana atwatonya kanitha ni ma ni uhura keyboard wetu kuhura keyboard wathie go test we haria go test microphone ni woire na ndoi kuhuthira ni gukama wakamora kama microphone kana ungi ni ngirire gwaku ya remote riu ni uraikara haria nayo iyo acenje ndi uri wona kiria teguonia kanya mundironaga gwikirira ukore gaka kangi ni uri wona kure ndo metu mitugo turu ariri turi mathire gucera handu umwe riu aikarire gitiri oya cirete ati uyu ni boyfriend wake ri uyu Erwo ukaundu ari hana ri uria twara uria wa mutwara ri ndeciria hari undu riria thire uyu agikarira gitekirwo kiu ni ukugwa amenyeire ku ni arikarira ho etiko na rikarite niguo ni ikarite koguo ri ni wega kumenya gwika maundu mamwe tumeke na ungai indo ciene ni ciene niguo na yonanagia ni kuri boundary niguo we are together in the ministry but ni kuri watho ni kuri hahara-ini ndugukira niguo tareu nie ndi muhunjia ndingithie kuya kamera nyanjie guthakaga nayo twithakathakage nayo hari ati ni gucumu ndiracumu icio sana guthukia gwithukia na sore yakwa ndi ku repair niguo so this bad manners ndacigweta tukiaragia uhoro wa covenant ni itumaga Ngai iguru arakare very true tondu Ngai ndai na andu andurure kwa Ngai gutire meitu ono kiandika message ri kwandikira mundu wa Ngai mind your language niguo mind your language taru he andu ringithie gogo taru ringi tondu ni huragirwo thimu muno ri na ni kuri atoru tondu ndigukiuga ni oru tondu ni huragirwo thimu biu na ringi mundu agakuhurira taru nona we ndi haha ndu ungihurira ndingihota kuoya na taru ni ngikora missed call imwe ni mo ni kuhura no ngikora mundu ukuhurite maita meri kana matatu ni menyaga ucio na bata ndukikora missed call ta ithano cihuritwo maita meri ri ndugucokia riu ino imwe waremo ni kuhura ri ona nduoyaga thimu riu anga ni wekire atia ni weteire mutugo muru muno na ni kuri angi na mahuraga thimu nyingi maita 10 wahura thimu igiri akiri uguo na ni kuri angi na oru matahuraga ona mara thimu matihuraga no wega kuhura riu tutikendie guoya andu matigetigire but it's good to have manners niguo how we treat one another na gitio niguo tukiga covenant citu na Ngai niguo ni ndakena muno no wakena just humbled na tumitiko tu nituguthie tugituchambuaga turi andu makoragwo na tuturu kwanza ahonoki tumaingirire muno niguo matige tumatiko tumitiko tu turu ona ngiru ni kuia maiya maratua ni kuoya kana ringi ona no ukore kenyua soda huo ne mundu akiona agikunda na agacoka kana agoka korwo kiria karumana haya tuiria toto kwanza araruma uruwe ekana cai agakunda na agaciiri tukanathiwetie nyama ukona uri utari wona niki haya noka muri wake na matikakui mariaga ciothe ingimwira no wona we muthuri ni tuheane gitio we maingira gatatatu kari wega ngira no woka wona kana guku atia no worire agathie kehara ukanagerie thank you muno Bishop amen nituguthira mbere ikaga tobegire kauga kega muno au ni hega muno amen eni na nginya ringi reke kaure kenjarie tondu ni njui ringi wathie handu na mutumia waku ukona murata waku agiuka kumuhagi no kona ni amwiro glory to God
Ndoro ona go Bishop. Nĩ mĩtugo mĩũru atĩ wĩ digital. Okay, there's nothing in hugging, but no he hagi ngi kwa hagi wona mundu ni ikara ndaika ithatũ Bishop. Urigwo hau ri. Na ni aranyona haha. Goko nyara riu ko. Ndikore andu mekaga uguo. I bless the Lord akiugaga uguo. Agikuringaringa na haha thutha. Kana muthondekage njuĩrĩ. Nĩ ũru. Akĩrĩ ũru. Ona kamũtaru ri. Taru we ũngĩkorwo wĩ haha mwĩna mũtumia waku ri. Muiritu haha no nĩ igoti rĩaku rĩrĩ ũrokia gũthondeka kana agĩrwo kwĩra mũtumia waku. Agĩrwo kwĩra mũtumia. Ĩtiguo. Anyway. My number Bishop 0723241120. Yes. Ngai amũrathime mũno. Amen. Na nĩ njũĩ ona wanora kaũndũ gakĩhiũka ũguo. Ta comment hau ũguo kaũndũ tũngĩoka go discuss next time. May God bless you so much. Amen. Amen. Wathani wakwa thĩ no no ta werũ-inĩ haragu na nyota nĩ mũingĩ ma ĩkwĩrireirie na nyota mũnene ũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũrana mĩnoga. Murata wakwa nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo SYMO K na ndoka haha gũkwĩhoya na njĩra ya kwĩnyihia mũno wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra na gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo thĩ ĩno no ta werũ-inĩ rũtuĩke skiza tune thimũ-inĩ yaku. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhihinya *837*1456# na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Wĩ mwega, njĩtagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndakunyita ũgeni project itũ njerũ tũramĩta Nanyuki phase 2 tũgatinia buroti cia 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 180 wa installment nĩ 210 installment buyer abuku na 50 balance yarĩhe na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ Nanyuki itũra rĩtagwo Mũtirithia hakuhĩ na thukuru wa Mũtirithia na nĩ kilomita 1.5 kuma taũni ĩtagwo Juakali na no kilomita 1.5 kuma Rami. Nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kũrakũra, nĩ kũndũ kũrakwo, nĩ kũndũ kwĩna maĩ na neighbors na nĩ kũndũ mũndũ angĩgũra na asetũ. Tugakiuga wĩ karibu mũno, wenda gũtũkinyĩra na namba ya thimũ nĩ 0715999909 na kĩo ũngĩenda gũcera ofici tukoragwo kũrĩa Thika kũrigania na Crevas Inn Hotel hakuhĩ na Shell Petrol Station building ĩtagwo Emco Plaza twĩ 3rd floor room 303. Karibuni sana Nanyuki phase 2.